Aria makoragwo makĩingĩra kihikoini na magatigana thutha wa thikũ, ciumia ona kana mieri maya gũkorwo matarĩ na mweke ũcio angĩkorwo riendekithia rĩa kugathika ihinda rĩa miaka itatu mbere maratathi ma ndigano metĩkĩrĩtwo igoti-inĩ nĩ rĩkuona ũtheri. Kuringana na riendekithia rĩrĩa riheanitwo kuma wabici-inĩ ya munene wa watho arĩkoragwo arĩ mũhaka andũ erĩ marĩ kihikoini na marenda gũtigana gwetera kwa ihinda rĩa miaka itatu mbere ya mambĩkĩte ciira wa ndigano, ihinda rĩrĩa mareheagwo nĩguo gwetha njĩra cia gũtuithania mathĩna mao. Mundu akoraga mutumia akoraga ciana, mutumia akoraga muthuri akoraga ciana, koguo nikio ndoiga ni gukwendwo kurio, we still need to debate kana kumenya gwikira that requirement miaka itatu kana niyo the best thing. Koguo nitukunidi kurora the pros and cons ya that proposal. Munene wa watho Paul Kariuki endekithĩtie kũmũrĩkwo werũ na gwĩkĩrwo mogarũrũku kwa watho wa kihiko nĩguo Marriage Act 2014 kugathika ihinda rĩrĩ, na akendekithia arĩa matemania maratathi ma ndigano makamba kũruta wĩra wa atĩ matina iguana ona thengia kunenera njung'wa gwetha kĩhonia. Menya twaria ndigano tukaga ũhoro wa properties, no nginya mũkiaria ũhoro wa matrimonial properties, umenye no ngarigũrwo kwa ũhoro wa ciana tondũ family yo ciana icio menye thirikari na responsibility tali mugeni magoti maingĩ na tawo komirimani gukora ciana ugicirwo nĩ ũndũ wa ciana irĩkũ kũndĩre ciana thirikari irageria kũrora ũhoro wa stability of the country through the family unit. Gĩcunjĩ kĩa 64 na gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa watho ũyũ wa ihiko nĩ gĩkoragwo kĩhanĩte itũmi itiganĩte iria cingĩcũngĩrĩria ndigano, iria nĩ hamwe na ũtharia, ngũĩ cia kĩmĩciĩ, mũndũ mũhikanĩte agĩthiĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ hatarĩ gĩtũmi na ndacoke, na ũgucano ĩtangĩtuithanĩka. Riendekithia rĩa kĩhara rĩgĩtanywo kunyihia maciira ma ndigano marĩa makoretwo magĩtemanio magoti-inĩ oro mũthenya na kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri kũhe kihiko gĩtĩo. Angĩkorwo riendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũhĩtũkio na gũtuĩka watho, atongoria ndini na arĩa marĩ marũa ma kũhithania mohiki no megũkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene, kuna no mwaka marĩkoragwo na certificate ya good conduct mbere ya mahetwo marũa maya, naho marinyagĩrĩrio kwerũhia marũa mao thutha wa mĩaka 5 mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩhandĩka hau gabere. Kanitha nĩ ĩkoretwo na mawaganu mangĩ maingĩ tũkoretwo tũkĩona ko nĩ bad doctrine na andũ magoka makareherwo doctrine njũru. Eo thirikari ndĩngĩhota kũregulate na kĩndũ gĩgwĩtwo good conduct. Nĩ ithuĩ atungatĩri twagĩrĩire gũtuĩka empowered nĩgetha tũhote kwĩ self regulate o ithuĩ enyewe. No wa Kenya marĩ na mawoni ngurani gũkũ guoya wa kũhinyĩrĩrio kwa ihoto cio kĩyumĩria. So mimi naona hiki kitu ni vabu sana na ni poa sana. Hizo 3 years unaweza kaa muone kama mta reconcile, kwa sababu divorce pay ina cost yake. Niĩ ndiranyita mbaru ũndũ ũcio tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkũrehe maramari mũingĩ. Kulingana na maisha marĩa maraikarwo thikũ ici rĩ, nĩ ndĩona hau tũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩria mũndũ ũmwe. Watu wanapooana haujui ni kitu gani ambayo wanakosania kwa nyumba, lakini kitu ambacho wanaweza keti chini wasuluhishe, na baada ya kusuluhisha wanaweza rudiana na waelewane na maisha iendelee. Riendekithia rĩrĩ rĩu rĩgũkorwo rĩkĩgerera moko-inĩ ma honge itiganĩte kũrĩa rĩgũkorwo rĩkĩarĩrĩrio na rĩetĩkĩrĩka rĩkorwo rĩkĩhĩtũkio na gũtuĩka watho. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo mekĩrĩire ihiko na njĩra nene, na nĩkĩo mawatho matiganĩte makoretwo magĩthondekwo na kũhĩtũkio arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ihiko ici. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngurani wa Kamau.